aretie na makiuga ati madiko moigaga Kristo niwe kiongo gya kanitha nake muthuri niwe kiongo kya mutumia wake kogo madiko makiari horo cio makiuga ati mutumia ahubagire kiongo kya muthuri we kugo horo akuhubira kiongo kya muthuri we ti kiongo giki twina kio ni horo akuhubira muthuri we na horo akuhubira muthuri we ni kumwinyihiria ni gutwarana hamwe nake na muthuri ni wagire gwitongoria andu uhoro ini ucio wa gugithie ni kanitha uriko tugugithie kogo ni muthuri mutumia agire gukoro akirugo akirora akirugimirira kiongo kya mucie kuria aramwonia ni kuo magire gukoro magitikie kana magithie kuhoera agire gutongoria kumo kiambiriria muthuri ni watongoragia andu uhoro ini wa ngai no ni kugite na thina wa ngeci ni tondu athuri nao ni maregete gugithie kanitha na ni maregete uhoro wa ngai kogwo ikora uhoro ini wa ki ngai ukora ni mutumio kiri mbere ni ohoithagia ni we wonagia kanitha aciana kuria iguthie kogwo na muthuri yaga twa guthie kaingi ugaikora ni mutumio kamwonia njira ukoraga kaingi ukoraga atumia ni magithiete kanitha cia ici cia kuhonoka na hihi muthuri agiriire arathiaga gatoreki kana kanitha ici ngi ya IPCA PCA kana kundu kungi no wagikora apostol muthuri dathiaga no aga orio gakiuga mwagirire guthie kuna ehau naho ciro cio tua gwatia uhoro cio ndecie no uthie maita meri kuringana wa mbere mutumia na muthuri wake ure maragia no kure andu ni marikanire na makoiguithania mauru ta macio ni ndimonete wakora muthuri e kanitha fulani na akamutumia kanitha uyu no magakiguithania muthuri akera mutumia wake ma uhoro ino wa ngai ndigukwira uguthie nako wethi wethe kuri ukuhoera ngai maiguithaniirie hau ri ni gukora kwina thayo mucio ucio tondu guti hindi makorania tondu hena uhoro wa kurikanira hihi hindi iria mathiä kanitha itiganite ni maundu mariku marumagirira muciini ucio na ugicoka warikia gutwira ucio utwire andu aria mathiaga kanitha umwe ri makoragwo makiona maundu mariku ngwari uhoro wa andu makorwo magithiä kanitha igiri itiganite ni gukoragwo na uhoro wa kwaga guthiä hamwe maundu-ini ma witikio ugaikora muthuri ena witikio wake tofauti mutumia nake ena witikio wake tofauti ni ukoraga okoo ni gathoreki na kanitha wa kiroho ni maundu meri matiganite he maundu tukinyitanagira witikio-ini ngai ni umwe roho mutheru ni umwe Jesu Kristo ni umwe no mikire-ini ya maundu ni kuri na tofauti fulani kana kwaga gukorwo andu manyitanire witikio-ini umwe no ngeciria ni very ni kindu kia bata muno andu hindi iria magutwarana hamwe magathie witikio-ini umwe nginya ciana ni igiaga na mwerekera mwerekera wa kuria marathie kuria maratwarwo ni ciana cia ni aciari ao no hindi iria andu makorwo matari hamwe ni gukoragwo na uritu tondu uyu arokaga akiaria tuhunjiirie uhoro wa gwitikia ngai nake uyu agakiuga tuhunjiirie uhoro wa maruta uhoro ucio matingi twarana hamwe uhoro ucio ni murito no ni kuri kiria ingita umithio munene andu mangitwarana hamwe ni gukora ni makinya kuria mendaga guthie uhoro-ini wa witikio wao twacokia ngatho apostol Joseph Murimi twina apostol Joseph Murimi wa kanitha wa Blessed Church kuria mwena wa uthiru kana mwena wa 87 na ukite ha gututhomithia maundu maingi megie kanitha na witikio na hihi we ukoragwo ugithie kanitha ingi na muthuri waku arathie kanitha ingi mwagiire gukorwo mukirumirira u na ni ati apostol ni agikorwo agitwira ati muthuri niwe kiongo kia muci na kuga muthuri ni kiongo kia muci ni kuga kuri arathie ati we ona wina bahati muthuri waku ni arathie kanitha kuri andu matathiaga na we uratiganirie muthuri waku kanitha uria arathie mwagirire kurumanirira nigetha mugukorwo mugikinyiria hihi apostol tutanathie break no nyende gukuria ni kuri kanitha ugatwara andu iguru no ngiutagatwara uhoro wa guthie iguru ni uhoro wa mundu na ngigogwo kuga ni tondu he mundu ikanitha-ini ni kwihithe hithite kuo na he kira gitumaga athie kuo hari uthiaga ni tondu ni gucemania macemanagia na arata ake na ni hari uthiaga ni tondu ni ngai athiite gwetha uhoro witu wa guthie kigongona-ini kana kanitha-ini ni uhoro tukoragwo tugithie twina uhoro wa utofauti kana maundu matiganite kuri mathiaga ni tondu ni arereirwo kanitha-ini kuri mathiaga ni tondu we ni utwite na ngoro yake koguo mundu uyu urathi ni undu ni utwite na ngoro yake ni agakinya kuri endaga guthie no hari matagagikinya tondu tiga ni thoga gukinya uhoro wa kumenya ngai ni uhoro waku we mwene hihi apostol kiuria kingi ngienda kuria makanitha ni magiukire na
makigeha muno o kanithora thio gakora kanithora hujio kanithoretie o kanithoretie gasifu kuria ngimare ndiraiguire marendia ginya ihiga ria Daudi anga ria kuguthwa mathina maku kanitha ukuru mundu arumagirira ki riri urathie kanitha ke gituthuketie muno mundu gwitwo wangeci ni andu wabere kwa kwithomera kigo kia ngai ni tondu kio kia ngai nikio muthingi wa maundu mothe kogu na ikondira thi kanithoria na ke warathie kuria muthigi wa kiria giothe tureka ni kiugo kia ngai kogu njagire kwiuria atiriri ihiga riri ndetu ria Daudi kana kindu giki nderwo njikiri niguo maandiko manjirite riu kiria guthiite ni atu andu ingi matithomagira kiugo kia ngai na ni undu wakwa guthomera kiugo kia ngai ukoraga o kiria twerwo nikio tureka o kiria twerwo nikio tureka no ungithi kiugo-ini kia ngai gutiri kanitha wina kirikaniro kiria kana giki kirikaniro ni kimwe waigwa ndoka ndauga to inere ya gaithe gaithe ni umwe gai murio ni umwe gai roho mutheru ni umwe no uhoro ria wina tofauti atiriri andu aingi matithomeire kiugo kia ngai koguo kiria ndero ni mutungatiri mutungatiri ucio ni kumurumagirira ndi murumagirira no ni njagire gucoka handu ndi uri atiriri mutungatiri wakwa ni ma njire ni wararumirira niyo ya kiugo kia ngai ihoro uyu niguo wariririo thiko icio ni uraigwa na mundu akirwa ati ni ugwitiririo maguta no kihako maguta nginya tunyumba-ini twathiri utingirota kiugo kia nekeka thini wa miakeria yothe twana ikara ona biblia ini gutiyo ndu tocio nikyo nitwagire kumenya niki biblia iroiga maandiko maroiga atia ngai aritio horo riko ni ndiraragi handu hangi ndirara andu atiriri ndiramera ngai ni aritio maundu maria athuire na ngai ni aritio maundu maria endete no ngithoma ki ngai thini wa maandiko ki ngai gitihithite ki ngai ni kiama ati no ngithoma maandiko ni ukumenya o ni ngai no yo ti ngai ukire ngira andu haria aria marathikiriria mwiroreri wakwa ni ati withomere maandiko muhunje wakwa kuhunjeria hana thie ucoke maandiko ini uri atiriri ihoro uyu niguo maandiko mariti thini wa maandiko he makanitha mahunjagirio ni Paulo na mahunjirio maandiko moigaga ni macokaga magathie ndundu-ini ciao magathie kwaraniria makorania iyo niguo ngai yugite magathie kirengiwa ni guthuthuria urikiru wa ndeto icio maheo ni mutungatiri kashoke gatho muno aposto hihi no nyende kuria uhoro wa tuthiete ku uhoro wa gucuka miti ni go andikito biblia ini kuri makanitha mamwe mathia makauga ati andu matiagire gukoro magithura na tongoria hihi kanitha na ucuki wa miti sikoragwo irugamire ha uhoro ini ucio uria ni mwega muno na kiregiwa ni ati ke ngai uria ndoiga gitikoragwo gikihitanu ke ngai ni kiyeretheirio na kiagirire ithue twi guku thi tuti turoima guku thi na guku thi ni kuri watho na ni horo na Jesu Kristo uria turumagirira ithue na uria riwe mwathani wito mahinda ni makinyire maandiko maroiga aciari ake magithie Jerusalem irugaini o irugare ria riakire riake watho koguo nake ndoragira ni athiaga marugaini maria na riu koguo na mahinda maya maitu ri cheria ya bururi kana watho uri ututhaga bururi-ini tutingiweherera na niho hindi imwe afarisayo maandiko moigaga mendaga kumenya Jesu we urugamiire ha uhoro-ini wa kingai na maundu maria matwathaga makimuria atiriri ii ni wega kuruta igoti Jesu ameria ta Jesu ameria maundu mahuthu muno akimera ati nderai mbeca iyo akiuria mbeca ino icoretwo icoretwo Kaisari basi Kaisari aheo indo ciake na ngai nake aheo indo ciake koguo hena maundu make bururi tutangiurira ta gucuka muti ndungiwa ni kuhoya uhoyaga hari andu njuwi ndiraria nao ahoi maugaga ni kuhoya marahoya na mundu ucio ndari kura mundu ucio ndari kibandi we ni kuhitia uhititie muno thii wethe kura na ukorwo na kibandi tondu wi bururi uyu we ni wagire guthura muthamaki waku tiga tu kuhoya thutha wa kuhoya ni kuri ciiko na hari andu ngwenda kwariria maregagira o mahoya-ini moigaga nii ndi muhoi maundu mothe ni kuhoya wahoya ri thii urute wira nirio kuona mbeca wahoya ri thii wike giko ona maandiko moigaga witikio wothe utari ciiko ni mukuo koguo na tungihoera bururi na tutikahota guthii gucuka miti tuthure muthamaki witu ni kwihia turehia hihi apostol gacokie ngatho no nginya andu mathii magacuke miti na gutiri handu bibia-ini haregete tondu nginya ni gwagikagwo guo na hindi iyo ya kabere hihi tucoke utongoria-ini wa bururi ni turakiona andu aingi atongoria aingi thikũ ici makoretwo magithura kumana na ũkanitha ũkiona maraga arakiri wa 70 day na nginya ni aregire guthii interview hindi iria kwari hindi ya juma agakirugama na murugamo wa kanitha
Archbishop Anglikani aragikorirwa gimuikaririgite wako urana na ngukumio hihi ni hida rekinyete atogorie amakanitha makoro makirugama kana mutogorie mu kanitha ni agire gukorwo agitogoria thirikarini maundu macio ari wangicini mega no ni ngwiciria hena maundu meri twagire kumarora na njiremwe ndungihota gutogoria kanitha no hota gutogoria iturwa cia kibururi o mahinda mamwe no rukirora mu bishop ta Bukara mudu ucio ni mudu rabita gutiga wiro uyu aracokaro ya wiro ucio na ni ndireciria na ngehoka na ngerigirira mudu ucio ni akuruta wira mwega muno ni tondu ndanyitaniye mawira meri hamwe no ndungituika utwire tukuthure bado no nyitira gitege yaku kya bishofu na ni urenda tukuthure utuike MP wito no utuike governor wito no utuike senator wito aborekie wiro uyu maandiko muigaga ndungitungatira thamakieri ihinda rimwe no kiria ngwenda kuga ni atiriri hatiri mehia mundu kuona yakwenda gutongoria bururi tondu mundu ucio no mu Kenya ta mundu uri ungi angikorwe na hinya angikorwe na uhoti ucio no ndakanyitanirie maundu meri ni abiarekie umwe akiigire uri ungi Itemi ya kanitha hari utongoria ni ririko Itemi ya kanitha ni rimwe riria riria bata muno riria mbere muno ni uhoro wa kuhoera bururi ucio ni undu uria wa mbere Paulo akiandikira Timothy rauga atiriri na mukihoya mwambe muhoere atongoria a bururi kwoguo itemi ria mbere ria kanitha ni uhoro wa gutuika ni umahoyagira atongoria a bururi itemi ya keri ni gutuika kionereria kiega Ndiu hida ria ndetwo mutungatiri njagirwo gukorwo ndikionereria kiega ona kuri andu aria mathiururukiirie tondu na andu aya matongoragia bururi ri mokaga guthoma kanitha koguo nani ndiri mundu ati munini uria uguo thiini wa uhoro wa kibururi tondu andu aya magukorwo maikare mbere yakwa njagirwo gukorwo ndikionereria uhoro-ini wa ngukumio uhoro-ini wa urungiriru wa maundu na mikire ya maundu niini ni njagirwo gukorwo ndikionereria kia mbere ngacokia ngatho muno ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-ini ya rũcinĩ rwega mwĩnani wa ngeci wa Kariuki mugeni witũ wa ũmũthĩ etagwo Apostle Joseph Murimi wa kanitha wa Blessed Church mwena wa ũthĩro ehaha gũtũtaũrĩra maũndũ maingĩ megiĩ ũtongoria na hihi ona gũthiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ maingĩ megiĩ kanitha na kĩndũ twathoma nĩ atĩ mũtumia agĩire gũkorwo akĩrũmĩrĩra mũthuri wake nĩgetha kanitha kana ĩrũgame mũciĩ kanitha yambagĩrĩria mũciĩ na angĩkorwo ndũrarũmĩrĩra mũthuri waku maũndũ marĩa makoragwo magĩtigana angĩkorwo agĩtwĩra nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa mũgũthomithio tikĩo gũthomithio na mwahota gũthomithio maũndũ matiganĩte na mũtigũkorwo mukia ka ta family tugithie na mbere tuma breaking ya gukorwa gitwira maundu maingi megi kanitha no tongoria na ungikorwo wina kiuria ogiothe ungienda gucokerio ni apostle twandikire kuhitukira na bio imaguruini ma screen ni yaku ni 0701171717 apostle ni gukorwo agicokia kiuria giaku na ni ngatho ndugathie haraya ntugucokereria